Nĩ rũcinĩ kĩroko tene ona mbere ya riũa kũratha tugatuma thabarĩ nginyagia kaunti ya Embu thoko-inĩ ya Ishiara ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya mũhuro. Mĩrũri ya riũa ĩratukorerera thoko-inĩ ĩno ĩrĩa kaingĩ yambagĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa tũrakora thũgũrĩ ĩgĩthiĩ na mbere. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũratarĩrio nĩ ũrĩa thoko ĩno yaheirwo rĩtwa Ishiara. Inazaa kabila yote, mbuzi, ng'ombe, makondoo, watu, kabila wote, hata Wanjaruo ukiwatafuta huko wanawapata. Ndiye kaitwa Ishiara. Namba nene ya endia na agũri maratũtarĩria atĩ maciarĩtwo magakora thoko ĩno o ĩgĩthiĩ na mbere. Ni ya kitambo sana, hata tukiwa ndogo tulikuwa nasikia wazazi wanakuja kununua hapa kama kuna occasion. Thoko ĩno nĩ ya mũthenya ũmwe harĩ kiumia, endia na agũri makiuma ituri itiganĩte cia bũrũri. Kuna Wakamba, wa Meru na wa Mbere na hata Wasuka si ni wa Meru wote. Hapa pako na kabila kama tatu wale wanausanga mbuzi hapa. Na wale wanakuja kununua kuna watoko wa kabila yote wa Somali, kuna wa Embu, wa Gikuyu, wako hapa kabila kama yote. Ona gũtuĩka kũrĩ magũraga mahiũ ma gũthiĩ kũrĩithia, namba nene nĩ ya arĩa magũraga mahiũ ma nyama. Hizi za hapa ukikula zinakuanga very sweet, siko salty. Na zile za kule unajua kule sasa kwetu ni sinakula dhara nini asikuangi tamu kama hizi hapa. Gũkũ mwendia etanagĩrwo nĩ mũrũri wa kanua gake nake mũgũri agatongorio nĩ maitho na kĩrĩa kĩamũkenia gĩgathogoranĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Kila mtu tu akipita kiulizia mambo ya bei na musi, hata maybe kuna brokers, hata brokers wanakunja wanambroke halafu wanausia wenye wananunua. Ninauza mbuzi na kondoo na ng'ombe pia. O ũrĩa riũa rĩrathiĩ rĩkĩaraga noguo mahiũ mahinyĩrĩrĩkaga na hĩndĩ ĩyo arĩmi aingĩ nĩguo mokaga kwendia o ũndũ ũmwe na rĩrĩa thukuru iracokererio kuona gũkũ aciari aingĩ mehokaga mbeca kuma kũrĩ mahiũ maya. Sasa kama hii wakati wa kiangazi unatega vile kiangazi inakuja, ndipo tunaweka saa nyingine tunaweka kwa kichaka. Kununua ng'ombe mingi unaweka kwa kisaka. Wakati mvua inakuja ndio iko na faida zaidi kuliko wakati wa kuuza moja. Ona kũhana ũguo kũrĩ hĩndĩ gĩitaga na ndumo na ta ũrĩa Njirũ aratarĩria no ũrehe mahiũ maku gũkũ na ume moko matheri. Sio ati umeweka mtu mwenye atakuja kukununulia. Maybe unaweza enda kwa soko ununue kwa bei kali. Ukifika hapa ng'ombe zimeteremka bei. Sasa na wezi ukaenda hasara kubwa. Riũa inene na mbura no mamwe ma moritũ marĩa onjoria ya matũnganaga namo thũgũrĩ-inĩ ĩno. O mũthenya wa kerĩ ga kiumia ũkoragwo arĩ mũthĩ wa gĩathĩ kĩa mwendia na mũgũri thoko-inĩ ĩno ya Ishiara. Wa ng'ombe kana mbũri bata nĩ ainũkie ciringi na wona aga akaroka kiumia gĩgũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko ya Ishiara kaunti ya Embu. Gĩtagwo Ngina wa Wanduro.